Riu hatiri undu tangaja ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto wa kiama kia Jubilee makang'ethanira na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ngwataniro ya NASA githurano-ini gia gucokerwo gia president mweri ukite thutha wa kamiti ya ithurano IEBC gucabithia maritwa mao ngathiti-ini ya thirikari. Hari notithi iyo ningi IEBC yugite kambi-ini cia githurano ibatie kwambiriria muthenya wa ruciu na guthie nambere nginya tariki 15 mweri ukite. Ciama cia kiuteti nacio iri na nginya tariki 2 mweri ukite kwamura agents ao na kuneana maritwa macio kuri IEBC kuria ceceni cia wikia na utari wa kura itagukorwo na ugaruruku ona umwe. Wiyandikithia wa aikia kura naguo rugamitio nginyagia tariki 8 mweri wa 11 mwaka uyu. Maya nĩ mamwe ma mendekithia maria IEBC icabithĩtie thĩinĩ wa notithi iyo ũmũthĩ o rĩrĩ mathiĩte na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano gĩũkĩte. Maya makĩhanĩkaga maabitha IEBC ũmũthĩ matinda mũcemanio-inĩ wa keheri kũrĩa mamwe ma marĩa matinda magĩbanga arĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania harĩ kũharĩrĩria gĩthurano kĩerũ gĩũkĩte. Mangĩ kũrerĩkana kwarĩrĩrio mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ ũtabania wa mogarũrũku harĩ kamĩtĩ ĩyo makĩria maabitha arĩa makuruhanĩtio nĩ igoti gũthoga gĩthurano kĩhĩtũku. Rĩu kumana na ndũmĩrĩri ĩno IEBC yaya gwĩkora hacekio na makĩria thutha wa mũhũranĩri president kuga nĩ agathii igoti-inĩ mũthenya wa ruciu kuringana na itua rĩa IEBC kwaga kũmũkuruhania harĩ gĩthurano kĩu. Unyama ambayo Wakenya wote walitendewa, mimi pia nilitendewa na majudges walisema kwamba hakungewezekana kutangaza mshindi katika huu uchaguzi manake au kuambatana na mfumo wa sheria na katiba. Kwa hivyo ni hivyo tulikuwa mimi naenda kutini ili kuhakikisha kwamba majudges walisema kwamba marudio ni kurudia kila mtu tena. Kuringana na ukoti igoti karu bũrũri-inĩ rĩathanire gũcokerwo gwa gĩthurano kĩu werũ na koguo arĩa makuruhanĩtio gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku mabatie gũkuruhanio othe rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũra wa Gunya.